Mutino nduri njamba na wiragwo urutaga mundu uriri no kuri aikari a Solai marauga mutino ucio ni ungiragiririo korwo tu thirikari ya county ni yathikiriirie mateta mao megi ugwati wa demu mugwanja iria iri mugunda-ini wa Patel mwena wa Solai, imwe yacio riu ikiuraga makiria ma andu 30 na gutiga magana maingi matari na uikaro. Aikari a maugite tirita rimwe manaruta mateta iguru rigie demu ici iguru rigie ugwati ucio uri urikirie kuhanika kumana na kumairiria gwa thirikari ya county ya Naikuru. Muhindi uyu tutetete kahinda karaiu muno tukauga eherie demu ciake kana cingurire mai cinyanyihie mai ndaregete gutuigua tutumanite na ndaiguaga. Oho aikari ni mameneirie waki wa demu icio rugongo rwa micii yao makiuga kuri na demu ingi ota wera aruta mai magitigira ugwati wa hathara ta ino rita ria keri. No hindi yaturikite no ria kwire tutotino yaturikite ya mwena ungi na haha ona henge tha ici irariki mai tha ici ithio undu ungi angitongikiuga tondu wa riri iyo ni hathara ciana ciarutwo na guku na gukorwo nginya gutire na micii. Aikari riu ni moritie thirikari yo ikinya ya kweheria demu icio niguo kugiririria hathara ingi ta ino. Riu turenda demu iria ciothe citigarite guku cina mai maingi ciothe cieherio na andu aria othe mathirikane mai macio arugamire ciothe garama yo yothe arugamire. Gukinyaniria na riu ni andu 185 makuite kurumirira muiyuro wa mbura nene iria ithiite na mbere na kura. Kumwe gwa kuria kuhutitio ni mbura ino na ikuũ ici ni mwena wa Tana River kuri andu 11 makuite, mwena wa Rongai andu 8 magikua, mwena wa Kitui kuri andu 4 makuite, Naivasha andu 7, mwena wa Mwingi kuri andu 5 makuite, mwena wa Isiolo kuri andu 7 makuite, Murang'a andu 5, Marsabit mundu umwe, mwena wa Naikuru kuri andu makiria ma 33 makuite na kundu kungi gutiganite. Ica ikuhĩ rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune rugite mbura ya kimera giki ndikiritie njano na uguo he bata kunyitanira niguo guthaitira mioyo ya andu. Arathi a riera maugite mbura ino ya muniko ni guthie na mbere na kura na kugumira icigo itiganite guku bururi-ini, aingi makigereria kwaya gukorwo undu uyu urehetwo ni gucenjia kwa riera na guthukangio kwa maria maturigicĩirie. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi.